family yao asoke tulio wake. Karibu sana. Orai Pastor Buru Hewera. Kaide muhore yo Hewera. Modikafu wakwa Bishop Muthe, my Reverend Mwangizakayo, Reverend Merogi, my good bro, Dagitari Ann, ndio mwitaka apostle, mundu agigiria maritwa okama kubai mugetha rimwe haro agutiko kihimbo kufaka pastor doctor ndio mwitaka apostle, mundu gwitwa Pastor Bull, my chairman Ben Githae, mundu gwitwa Arakua, my good friend. Ngoni no demo gwetire inyuothe ndiu gwika atia. My family, baby top, mundu tuhurite igana ke andu angi matiui our history with Muthoni and all of you, director wa Blue Springs, mundu ucio wera gacoke kuga ngate gwitwo gatheke. In short, all protocols observed. I have a history, but we have a history. Some of you, we have walked Rogerona Kamikimon, Nairofino. And I'm a man very serious friends. Although I also believe in being serious when it comes to a friend. Dineo na diotereve, dida kuikira mundu diotereve. Na maisha marama kwa mothe nduire, dida to shida, wa kugete, kana quality. Number two, dida sokeria mundu kujiri tonduni. I have never fought with anyone. So I value you so much. Nagatea Ngai muno uria watumire tumenyane. Some of you nejukite kwanyu gwikwega na kana gwikuru. Etiguo nejukite na kungini kuraihu muno kwandu ambite kugweta kuraihu muthia fiu na waigua gukirwa ati nituaine na mamua ababa wa kiugo muthuri we kwenda gukiuga, but I'm just loving na tiende mwani support ya mbere maundu ni mokite maingi na magime mega na magime moru. Even when I lost my daddy, you have been there. Nini kwenda mwihurire ruhi wega na ciugo icio ciario ni Reverend Ngai aromutoria, Ngai aromutokia, Ngai aromurathimira family cianyu, Ngai aroiga maithori kuraihu. Jikorokire haria my brother arathikwo tondu nyuma mucii ndona kaburi ya baba fresh nikwendaga kwiyuria kari o guku, you know, it was in me, kari o guku nona hau thiini ndorio ndaigua kathaikara njoragia ukwendaga ko ndingiuga kwanyu no tondu Ngai aronire gwituri. I accept and thank you for supporting us as a family. Riu ndiraria ta family. Regina mena Ben tondu nio my very close buddies. Ria my brother apasie gira Regina heto pesa itari hiyo ni Safaricom na wewe Ben wewe ngiturugiriire muno ngimwira tubesha tungari kwa Safaricom nditurute ndimetie kia hinya ndike my brother tondu ndiraigua thoni gwita andu arandete terastia na ndike baba riu ningi ndimete mathike brother na nimwe guko ni kwaragio riu ningi kagogita atamurahi na kwa matike na ajotora kiengada guko na ngaya wadigo kwa kajotora utie mamina kajotora murahi guko andu matike breki na tondu ni thoire bara. I was feeling, let me bury my brother.
na tũbeca twakwa na twa family itũ. Na ndathiĩ mũciĩ ngĩkora mami na Regina marĩ ho, mami na andũ arĩa marĩ ho a family nĩ maikarĩte thĩ na makabanga na ihenya ũrĩa igongona rĩgekĩrwo hau mũciĩ na maikũratha ikũrũkio hau na makĩrĩkanĩra Sir James yoka mũmũiguithio ũguo tondũ ndaiguaga na tũrehere maũndũ manene tũkũmaruta. Koguo nĩ akũbakũbani ũguo twĩ mũcemanio-inĩ nĩ waiguaga ngĩmera maheni. My brother will be buried with a lot of respect. Tondũ inyuĩ mũnjĩkĩte wega andũ a Ngai. Ndikwenda kũrĩra. O mũndũ nĩ arĩ history na andũ arĩa maciaranĩirwo nao nĩguo. My brother ũyũ nĩ tũrĩ history nake. Ngĩra mami nĩ ũndũ wa history yakwa na my brother niĩ ndikwenda akũbakubanio tondũ ti mũndũ ũrarĩ mũũru nĩ kũrwara arwarire. Alright? Na mũndũ arĩ gũkua rĩ ndĩkaigĩkaje. Family itũ rũgamai before I say what I want to say. If you are here and you are my family, stand up, kaya. Como introduce, gwitũ gũtirĩ mũndũ waragia ũkai nĩ moĩ nginya hĩndĩ ĩyo yake manea microphone makora. Hi. Nitaanza na the 97. My old brother, we are first born. I was in 1997. I was in secondary school. Na ala tujiite muciĩ nĩ moĩ mũtumia ũrĩa wĩtagwo wa Nyambura nĩwe mũtumia wake. A woman that I honor so much. Tondũ rĩrĩa my brother akuire na atigirwo twana twĩ tũnini augire ndakahika agĩikara gwitũ ona ndĩmwĩtaga bro na akĩrera twana twake gwitũ na nĩguo tũroragĩra aciari aitũ mũno na twana tũu twatigirwo 1997 nĩ gaka na gaka. So this is my mom Nyambura Thoka. This is Beth Thoka. 97 Beth, how old were you? 7 years. Nyambura, how old were you? 9 years. Kwa my brother atikia twana twake ketonini na mutumia wake ndarĩ magwitũ. He is still there. Rũciũ nĩ mũkũrũ. Second born nĩ ũcio ũrambũkia. Alright? Nena twana tũigana. Tũtatũ nĩ twĩrĩga gũthika gake kamwe. You remember? Koguo atigĩtie tũirĩtu twĩrĩ. Kamwe ge kawa ngware kũrĩa maratũraga na mena macaka yakuo and the other one is at home. That born nĩ my only sister na mategeire mũciĩ gũikara na mũkũrũ tondũ ndiramwĩrire on and off ndiramwona na maitho mega no mũthuri wake haha wa my sister tumetaga kuga very supportive gwitũ no mũtongu mũno anoigua nĩ wa gũka tondũ ũhikĩtie maici tũmũkinyaga kahora tondũ nĩ mũtho na nĩ mũthoni nĩ mũthomu. Oh bless. Arĩa gatwana twake tũingĩ no nĩ ũkire na kamwe gwĩtwo wa mbũi harĩ no nĩ gwetha wa mbũi uge harĩ wega inyuothe njĩtagwo Thoguo Mwaigua na nĩ ndakuire sister yake o ĩrĩ ĩmwe ya gĩkuo gũtiarĩ ĩngĩ athiĩ gũkĩmĩkua na ngĩmehereria nĩtiguo matarĩ rĩu niĩ no ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra gwĩkara mũtũnyitagĩrĩra hĩndĩ ya maibata akue no mwatũnyitĩrĩire na nĩ njiguaga no mũragĩthiĩ na different James here and there. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũnyitagĩrĩra. Thank you. Thank you, Daddy. Asante kwa boy. You may have your seat. Leo kuma hau hebra ũngĩ wĩtagwo Mako. Michael nĩwe wĩikaragia mami kũrĩa gĩcagi na mũtumia wake ndimũĩ ona twana ndiũĩ kana titũĩ tũmwonaga arĩ wiki na mũndũ arĩ gũkinya mĩaka 50 nĩoragio kĩũria no mũngĩona mũndũ rĩngĩ kao mũndũ nĩenda kũndũ mũhũmu
My father, no, what he is taking care of my family so well. How do you get and my brother Joseph, the comedian, I was with that. The Jina Moe, never really are far queer. Karatina. He is not merciful at all. My brother is not merciful at all. I will really want to hear that. Where? Bro, Nyagoka. Jemoria Modoka. Akedia. Adide. Jemoria O. Kejawe Mokie. Talk to the window. Talk to the window. Jemoria, which window? Akedia, you are now an orphan. That is him. I remember that is him. Jemoria the Koran. Hey! Apa Andre? Mana kita dengan boleh. Jemoria, akhirnya, gua. Hari ini, relaxing. Gue tidak lihat Korea ini. Jemoria bro, you mean my dad is no more? Kau tahu nikah? You are now an orphan? My brother, please. Orang my brother, we don't know what you are. And he is good. He is coordinating everything at home with your father, with the other yake. He is doing everything at home. Even you are Muisho, Wito, and these are my second borns. They are twins, Vincent and Victor, and they call the first born, Rington, where this is when Mother in Maramoria, Idiodasi Araga, Tonya Mototo, Yake, ini dari kilometer nyanya, ini nyamuk kurang kira. Nah, hemu Jawa jadi arasi lagi, area ya. Lu lagi jaga gimana? How old are you? 14 years. How old are you? 15. Udah 15. So, nama mereka they have just left to go home. Target Woko. My brother, it was very tough. Just for 2 minutes. Very tough. Na encourage ando ituma na shukuru. Tikio kubali makera kada tukuru. Kon mulika na ida campaign sia muranga you know you are there. Ida kiamu na matifa. Kwera go mitawa wale wao. Makiamo. Mama. Zini bibi na kwali ni sabi. Sabi ya matifa. My brother ikatiwa kisha ni baba. Tono fafaro na matifa. Asa pokara matifa na matifa mwaga ni sabi. Na kama my brother anawake makiki ke waga ni tawa. Dale munini. No ndai wa makibisa na fafa mureo. Ni sabi. Kuja. Papa kawa ni sabi. Na kama my brother kama neno neku. Na kama brother kwa netawa papa kama sokera remolu. Ayo makabisa na hindi ka nagawande. Fafa kimo ya adi. Natakana sokeko. And that is how my brother left Yesagia do kanayo. Alikia kwa kweta mkawa kwa elisho ndiye do kanayo fi. Damu kolile ena matatu ena gari yake emundo very prosperous. Wanakile kenga tu. Wananika tu mshina rayo modeli wa nyumbani. So when I came to Nairobi, nani ndio kile na dayo, papa yeye kana mataka kile ni kule ando akima makorako. Nani ndio kule ando akima ajima. When my brother ameniendoka Nairobi, mena my sister na mzungu wake, they supported me so much. Nebi kana kaka kabere da holide. Keye tikabere. Keo to bishukisha kile kuro. Dawa. Nikeye
ngari ya mbere kuruta nduka yarĩ KZ 231Q ndamũtwarĩire harĩa arutaga wĩra kawa ngwarĩ ngĩmwĩra athũkũmage nayo Monday ngamĩgĩra Saturday hwaĩ-inĩ ngathi kwĩganithia nayo Sunday no nĩ yatahagwo maita maingĩ gũkĩra ũrĩa twakoragwo nayo tondũ yarĩ yake yathire na my brother ona ngĩathũkũmire ngiri nĩcio anjikagĩria so when I did Nairobi nĩ andeithia financially o nginya rĩrĩa taxi cieheririo nĩ Uber my brother akoragwo na ngari yakwa na ciake na ya kazi yakwa rĩrĩa Benko ũririkane twĩribarori ndarwarire ngĩkoma Kenyatta hakuhĩ mwaka nĩ ũndũ wa tuberculosis ngĩhũrwo macindano ta 800 rĩrĩa ndadisapire ribarori mũndũ ũrĩa wanyonire ndĩna gĩcumo ũguo kĩthiĩ anyonire kawa ngware kwa my brother agĩũka ribarori akĩra andũ mwanake ũrĩa wa matũ tondũ nĩguo andũ manyitaga Kamau matũ nĩ anjĩra kũrĩa akoragwo my brother nĩwe waikaraga na niĩ ndĩ mũrwaru my brother nĩwe wanivicitaga thibitarĩ ndĩ mũrwaru I have a long way, a long history with this great brother. Nginya rĩrĩa ndahonire our days Jamila Ajoroge makĩnyandĩkĩra ũcũrũ hasoso ũcũrũ harĩa Simba Center ngaumaga kawa ngware njoka nganyua ũcũrũ na idara wena wakorire ũcũrũ every day ana manyandĩkĩra ũcũrũ nĩguo njokie mwĩrĩ until ndahonire I have a history and a good one with this man. Ithuothe na twana tũtũ nĩ tũĩ tũtiahotaga kũinũka gĩcagi nĩ mwĩ gĩcagi kĩarĩ gĩna ndithemba my brother arutaga ngari ciake ciothe tũgakuo na ageka shopping na tũkaneo kĩndũ gĩa gũthiĩ kũnengere mũthee twakinya gĩcagi. That is how good this man has been to me and to us. To cut the long story short, do you know what I even don't know. But what do I know? One day, they were working on the Moy, oh, together with Huchi. To tell them that one another brothers here, is it possible? We cannot remember no Carango. Let me carry we brother Limo. One day, they were working on the attack and Kukawa. Give your brother. Never be stabbed. Please, no cure monitor to run this up. By the way, because my brother, he is not okay on a Timothy, Radimo, and we are doing Magigari Kohanim, no matter. Democrat is out. The Moria Mekia need this Jonah is not okay. The Shoka family, my brother, Hayukosawa. And that's when we. Now, brother, can you remember the kind of 4 or 5 years? Yeah. Close to 5 years. What is the problem? And we started a journey. Yes, I can't list what is the problem. To realize the way they do, the Nagari yake. Itireo. Kuna ciathire gũtirĩ mũndũ ũĩ wamũũria ndarĩ na anja. Family yake nĩ ya disintegrate kidogo. Tukiota tũtigo concentrate na mathĩna macio ĩ to concentrate na mwĩrĩ wake. And we started a journey with a psychiatrist in Kawangware. Akiambĩrĩria treatment, magĩtũra depression, mara makiuga depression. We did everything. Tũgĩtũmwo Magare Makimuthima, makimura bisha, magika scans, mugani wito, everything. Nige mera mundu ntigo inake guko. Tukihingurwo murango, wenda tukihingurwo murango, wandu ari agoku. Nundu kura ndo goku fiu. Hari ra munya rugiri, hari ra mahiga igoro, hari ra horo ri ongi, hari ra jairima, ndagitari agituria, ukwenda kumutiga na ari.
Hey, now my brother can man. My brother is our. Toro ga mudu atoro madare do connect you. Stay with your pastor. That place is not good. And you took a brilliant treatment. My brother kwesi dia beside dia sure they are holy too. The Torah mo hola wale wiki. Even the last session, the jina you know. Twa die moranga. Scan ya mutwe. Agania hola agedoli. And unfortunately, doctors will come out and tell you hatuoni kitu. Brain is okay. No, I imagine my brother comment na dararia. Pressure yake A1 20/70. That tells you he is normal. Sukari wake we normal. But darokira dararia. No haria gokira akamuroro we kare. Tarerari moranga 2 days agekero mai. We thought he is gone. The following day, agioka na discharge na kinuka na gikara na kitomero video. My brother I can you. The following day, he is gone. No one can understand life. No one can understand life, only God. Nareka ide mwere. Vena ule ukapwani. Otendero ule ukaja. Nginya dola mathiaga kwao. Dige moja kirudi. Makao magenda solution. I don't mean you go, but otendero ogiukaje. Waandikaje kwa list. Neboli. Heko ima. Hemiru. Heke agaran. Heke. The many things I have, the many things we have tried to do to save our soul. Me they take it and give man. So you know na ben, ina ke come get a goof. You know to have ben. To de woni ala ni wa gari akayao akake na kama ndio mabala ni hii au kai ugani hasa. Kaya ile to ile kisi ya neite. Na 50. Oka kile kile kwa ya mami wewe mzuri kwa na kile wale pokole. Kama jibu kwa ile wale atini hiyo tono no mana jirati. Kila kama mamu ayuka na oka kile hapo ndio kwa ile mamu ayu direct. Akanizota. Kanizota nipika ile kwa wala. Ndani kwa na dunia yake kwa maana mangine napenda kama roho. Ati aitone gota vota. Yego kasema mwanyu na mugora kwa roho kwa ile tio budai. Ati hema sukamana mana. No, ora na maodo maso tonre, ora ni kwa kile. Ti vitali, ti dawa, ti masindano, ti psychiatrist. I have done everything possible. But your brother is going down and down and down. Neko na iko kona bila dahiki. Ngoja leo ndio utahikia. Kaja hii no can deliverance. Na kuona modo o understand when you are going through such a situation is difficult. But I want to appreciate you people. We get a group for you are good people. Akimana tolopeza akinya vitali, you are good people. Lewa hakukie letina mena ben maketira, we will stand by you. Na group yone hii gorowo ole okuma ume anomine utimodo ume. I was shocked within the first day. People are giving money. Then this man was good. When I tell me this man was good. Diramaki ya makejo uria. Ora kutekera kufu. Mai mati no ora kutekera kufu. Na ile tokena na toa lekelo. Wanajua maneno kufu de. Na ora ndio not more rangi ya ora kutekera. In fact, some people have sent money and they are not in the group.
You are good people. We na no ngai ukuguria thikiririe uria aya maraugire tondu he mundu rekordaga wi gicagi tondu radio itu ikoragwo kwanyu full time uria angoni maratangathire ndiroria are they serious ni my brother maratangatha uguo mukahuthira ndagika cia uguo mauga cia media is the love you have for us wake umba gakujikeirio tondu guguthikagiriria ndaigo nginya ni muranarate how we lost my daddy. I'm like, that love is too serious for me. On a media, akina Kihericho, they will stop playing music and they will talk about it. Na murato mama brother amenyekane all over. Na murato mama musi witu kuyurwo ni mweketera muthoni and your team. Ndio atakumulia. Some of these people have walked a journey. Atekwa gomne joy. Musi quality na. Outra ina na keke moyo. Ndio huyu. Okay. Haya, hora isa titsore. Na metodo dikwenda gutemana ukaharetina. Mukurehe muthoni bito na rwimbo ruru. Ndetigo. Tugitwara rwimbo no turugame tugore maguru na gite.